morning. Muthenya wa Friday, muthenya wa gwifarita gakiona DJ Ricky Wayne negira na haria nigetha gukorwo gigutukaniria na tweshie haha tukiri na kiruga wa thuku kuria chinga na tukiri na Njoroge wa Kimani tumetio kuria kuraihu na riu Ngai ni amuheire thuti tene ndario no ario na gabura na kamwe ka micorora no Ngai ni acokete guka na agagikuonekanira twina Njoroge wa Kimani tugukorwo nake na ni tugukorwo na Shoti Baba Moji uria winaga vimbada na ni Mugikuyu na riu reke tukorwo tugicokereria Ngetucokererie na mwirori wa Kameme TV tugakunyita ugenio ringi tuthiete na mbere na ikereka ringi ria Shararuku na tugicokereria hari undu wikirirwo thiini wa gatheti muthenya wa umuthi woria maabitha a borithi maroya mahaki magetikiria nginya imaramari na ito cia Al-Shabaab cingire guku bururi-ini na ikorwo ikihithania na kuhithania indo ciacio tukiambiriria na ndereti ino muthenya wa umuthi hitwambiririe nawe kirugadio woni waku ni uriku tondu ino no mbica iria yonania mabarabara-ini muthigari aheo ciringi 50 agetikiria ngari ikorage andu good iyo ni ucio ni horo mwega muno ukihairaitwo tondu ni kuonania na no borithi matira kwirwo uguo twina some very rotten officers thini wa gikosi giki no to twina tongoriega muno Mheshimiwa Matiang'i na Boynet. I have a lot of trust in them. Ucio adutani tukwenda marore tondu riria wetikiria mundu aingire na matharaita makugera andu a ngero kana makugera ngero andu a bururi waku ucio ni mundu muru nginya gukira murogi iyo ucio rahakwo na noguo turona nginya guku taru nginya tari othaya ugakora ni gwatuika ni kwagya mungururio wa gwika atia wa kunyita ngari ine na mahitia no na kuo ugakorwo kwina maabitha mangi matereva magioka hau uria wa mahe kindu ri ucio ni anga yake ni njega uria warega na ni hari njui tha icio no ari na thicira hau uthaya to ni arega kumahembe kindu beca koguo ri ni ngoragwo thuritwe kiama gia thirikari koguo support ga thirikari igana kwa igana na angeci ni uyu uguo ni ona mana na negeni ha muno ni uria nyumaga na thirikari no ningi ni ati kuri maabitha mamwe meko thirikari-ini maturutagira wira muru muno maturaga mahinyagiriria andu acio tisi andu acio mena tukari kuria ri ni mani ithondekwo no ni kwa guti hindi ngetikiria andu aria meko ya mahinyiririo na riu ni borithi taru kwindi no kurika ria nginya Matiang'i mokire kuria na Boynet Shinga ni tondu andu agoko ni mahinyagiririo na nimetikirani no horo ucio na magithi no riu acio matirwo nginya acio makorwo hau thaya ri makoragwo na bara na nie muno tondu ndira mburia maundu maria moru mareka atia no ni keindi mwire ona ingiuragwo thikwo gutire mundu kahinyiriria andu aria manjegie right tondu andu acinga mamaga hau cinga magathi hau thaya riria ramahinyiriria ni kihoto gia korauna tugiuka hari wega tweci ni undu uhoro ucio ri ni abagwete uhoro wakwa cinga na oro thaya hihi ni ukuona ta hihi muthigari ageire guceterwo time ati thutha wa mieri 6 kana mwaka umwe na nuthu ukauma ceceni ino gathie ri ngi ndukamenyana na imaramari cia area iyo na ndugatuike ni wamenyerana na andu muno ni uri ngienda gukwira ni atiriri haha ona twina minister uratugirio muno na akirwa ati ni aruta wira munene muno no ni hakwa tagatweci ni ndimutamburite uguo muno tondu wa mbere ri Matiang'i ri ona aruta wira ri ni arahinyiriria mukenya wa kawaida ni ingienda anytime urenda kurehe mogaruruku ri you have a proper policy, a proper plan. Tiati ogoko kahinga maundu remwe na angikorwo Matiang'i ni ari hinya ucio iguo tuonagia ithuĩ andu a kawaida ndakere borithi matige kungumania. Do you know how much money Central Kenya loses every day farafara-ini ne mbeca nyingi muno utangihotana nacio na angikorwo Matiang'i ni strong uguo ri arabatara okumira TV-ini ere andu a matatu hakuna kutoa shilingi 50. Do you know borithi ici nyingi cikorwo Mount Kenya region ri ona ti cia Mount Kenya 50 ici moyaga they make an economy in Mount Kenya and take that money to their counties. In Kisii na nie no nyende ona andu anyu a mohoro no makwire in Kisii, in Kakamega, in Western machuki rules citifuatagwo ri ithuĩ tufuataga in Mount Kenya na nie ndirauga uguo gutetera ati ntwagirire ko itiga hotheke no nie ndirenda kuga atiriri
ukiugaga barabara cikoro cire smart ri ndukirugamie borithi kuoya mbeca cia no ni wonani tondu gatwicire bunda yaku ni ndauma ni ugucoka maidia ndukinduga ni undu wa kaundu kamwe kaundu kamwe reke ngwire gatweci nuona reke mundu aruta wirerwo ni aruta wira gigeranio-ini andu maturite maiyite ciana cia thini ituraga irigetie ciana cia thini ituraga irigetie tondu ndangi afford kugura kigeranio tuturaga twiritwo cukuru cia goro guku itonga citurite igurite ciana ici thie ku ati nio matongoragia tha ici mwana wa muthini ni arathi guthomera undagitari tondu ni arahitukire tha ici cukuru cia thini ni reke tugage mundu eka wega Matiang'i ni ekite wega na for the first time ndiraiguire mu Kenya akiuga hindi ngara hanga uga atiri reke tuthie maguru no matige guturaga angiko ni mami witũ wakuire harĩa rĩ koguo rĩ drastic measures no tutamaguthire reke tuthathaurire atiriri Matiang'i ahinyĩrĩirie Wanjiku nĩ mũrũngi hanini kitu mũrũngi hanini njuge atiriri Matiang'i nĩ mũndũ wa bata ũrĩa ũtarĩ wona tondu rĩrĩ tarĩu ngĩaria haha ĩ kanĩnya ndangaria mbere ya Ngai na mbere ya mũikari wa cingano akwĩra ndauga nĩ ũhoro wa ma andũ acio mahinyĩrĩirio nĩ thigari ciĩrĩga gũkorwo irĩ hau na njĩra ĩmwe nene mũno nani ũngĩhutia andũ akwa ndambe inegene hau ndakwa no nginya ũmarekie koguo Matiang'i ya mũico na mboine timokire nginya hau cinga thigari icio ciothe rĩ tondu imwe nĩ cikarĩte hau nginya hakuhĩ mĩaka 10 rĩ cicenjio ciothe nona ndoki auge ati aigi nowe auge ati nĩ gũthiũ Matiang'i maũndũ marĩa arwagira rĩ na nĩ mũndũ nyihete gĩtĩo na ngoro yakwa yothe rĩ ni magũteithia mwananchi wa kawaida no interpretation no interpretation ile Njoroge ri akie mundu wakuja acha wewe no oraru wacoka haha no riri Njoroge haria ngugaga ni riri Matiang'i maundu maria akoragwo namo ni magũteithia mwananchi wa kawaida no makagario guku ki ati handu mwerwo muke mu crack down gari ya thuku no na nyumu kana kamwete gauka kuhinyiriria no kumetia mbeca iyo niyo mahitia maria manene mekikaga no le Matiang'i ri pero na Matiang'i angi maikuo pero kiroga koria cinga kora hana Matiang'i tondu njiraga andu mbeca ici no ne basari account turia neme tukurutirie thutikagio mbeca ici no nginya ikinyire mundu yagirwo ko agikinye na mbeca icio na mwana wa uri uri kuria thi na mbeca icio tuikaraga thi ngamera muke haha turashiganira haki ng'ang'a-ini nigetha mundu urenda kungumania mumone ukoragwo hana mugate nawe niwe ne kahiu yani Njoroge we kuringana nawe Matiang'i araruta wira atia Matiang'i ni araruta wira mwega wa gwaka bururi no kiuria kiria kireyumiria riu ni riri twari na mutigaire micuki agiuka agika maundu turathie kimena ta twahorerekera tweterera Matiang'i umire Matiang'i athie ministry-ini ya ICT no kinyaniria agarurania maundu au makuoka horo-ini wa githomo agarurania maundu nioka security ni twambia kuona maundu ni marahanika turietagirira nginya ri niguo Matiang'i ungioke ati niguo handu hauko na institution irugametie ri atuike president gwiciria ni mawoni mena andu aingi ni mawoni mena andu aingi no ni tugweterera tondu itua ria muico ri na Gatweci na Kiruga na Ngeci na Njoroge nogi no kindu kia mbere tukwenda twambiriria especially ndu wa maabitha borithi na security riothe president yerega kwaria ri Eldoret hindi ya pass out parade ya jeshi akiuga mambe mende bururi wao ndungigitira kindu tendete wa Ngeci unyendete gutiri undu tangika niguo unyendete na gwiciria TV uti ndu tangika Gugu no magienda bururi matingia ciringi 50 matikioya seriously ni uri ngienda kuga ri na president tondu ni nderirwo ni roragira TV ino kiroko akinyua gacuru president mani 50 ici turaruta ni nyingi my friend o muthenya mani na andu aya mbeca ici matumaga na M-Pesa by thainya magatuma kwao so mararuta mbeca guku matirahuthira ciao marahuthira ciarata ni kuri andu riu mahetwo wira metagwo receiving officers receiving officer ni atiriri Kamau Gatweci agatuika designate officer wa ku receive mbeca cia Njoroge riu ni nie ngamenya na kuria ndiraikiria mutumia wakwa ugaikiria neighbor kana kuria thia kugira in short what I'm trying to say ni atiriri bururi uyu tukinyite handu horu muno gukenagira tondu knee jerk reaction that is nonsense utige gutokenia ati ni waruta ngari ciothe barabara one you know this is a hand to mouth economy wahotomia
andå aya gå thi mawĩra-inĩ mao kuona ciringi 300 no nĩ marabatara gũtwara mwana wao thibitarĩ kana cukuru rĩ nĩ weka kaũndũ gatarĩ kega nĩ ũrĩa ingĩenda na nĩ wagweta kaũndũ kau is that we need to build systems ate wathondeka msingi rĩ you don't need to go back there it's not about a Matiang'i it's about a working and a functioning system kaũndũ gathondeketwo na njĩra njega koguo niĩ ingĩenda atĩrĩrĩ we Matiang'i angĩkorwo ũguo andũ maugaga we strong rĩ ndũkiuge mũthĩ tũtikũruta 50 barabara you know it's so painful ndũngĩra Matiang'i ũguo tondũ rĩrĩ kamũramwĩtigĩra no tikomwĩtigĩra atarĩ nĩtũraigua herwo na ndonire nginya ũhoro ũcio warutagia kaigua kĩbakĩro ndareko rĩu nyingĩ ũhura kĩro ndareko no ũmenye ũũ president arĩ wiki kana Matiang'i arĩ wiki ndanjĩrehe ũgarũrũku bũrũri mũgima tondũ president no mũkiugire atĩ nginya gĩtheri gĩakahagĩrwo okĩakĩrĩria atĩ gĩathate mũkambia kuga nĩ president watũma kana Matiang'i watũma gĩthate gagĩacura gagĩacura mũkauga nĩ president nĩ Matiang'i gĩtheri gĩacura thikĩrĩria Akenya no nginya mathomithio ũndũ ũmwe ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma atĩ ithuothe kuma he Wangeci kuma he Njoroge kuma he Kĩrũga kuma he Gatweci atĩ twĩna ũigĩrĩrĩki wa kũrehe change don't just point kĩara harĩ andũ arĩa angĩ wĩyoroke uge ũgarũrũku kwambĩrĩria nao njĩkĩte atĩa tondũ okorwo ta ungumania bũrũri ũyũ Gatweci nĩ arĩ matatũ kwanja nĩ ndĩ na njuga no nginya hingie no ndĩrauga atĩrĩrĩ ungumania bũrũri ũyũ ũhana thangari tondũ ndakwĩra thangari ũmĩrutagia haha no nginya gĩkomba ndũrĩ ũrakinya mũico wayo ũgaikũrũka ũrĩa kayore thangari ĩno ndĩreka atĩa ũguo nĩguo ungumania bũrũri ũyũ ũhana no nĩ ithuĩ no nginya twĩyũmie rĩu ndũngĩambĩrĩria kũ-blame na kĩndũ kĩingĩrĩte ngoro-inĩ cia andũ ũguo atĩ ũblame-age mũndũ na mũndũ ũcio rĩ Gatweci ara-blame rĩ nĩ ũrĩa ũmwe ũrageria kũhũrana na ndamathia rĩ ũrĩa ũronia bũrũri twĩna njĩra rĩ Gatweci rĩ Gatweci wendia nĩ ũyũ ena ngari barabara no ndĩroria atĩrĩrĩ Gatweci kũrũgamia andũ gũthiĩ mũthenya ũmwe wĩra rĩ na kũgitĩra koguo kaba andũ makue arĩa makuire 51 ũkĩra marũgamie mũthenya ũmwe ũndũ wa kerĩ ona ũngĩgĩa mũtumia thaa ici rĩ mutigĩaga mũnengeretwo mwana nĩ kũrĩ process my friend ndũgĩeterere kidogo hena kawĩra karĩho mũikaraga mũkambia kwĩharĩrĩria mũkambia kuga kĩrĩa mũgathiĩ mũkagũra indo nĩgetha mwana akakĩgĩo rĩu Gatweci rĩ arenda mũndũ oke na amũgĩre mwana thiĩ nĩ tondũ rĩrĩ my friend nĩ atĩrĩrĩ kaũndũ ta kau ngumania rĩ ti kaũndũ tũrabatara ona gũcirĩrĩra I want to tell you the president of this country is so powerful na nĩ ara-prove ũguo atĩ just with a handshake Kenya kahorera just with a handshake I can tell you today it just calls for the president kuga gũtirĩ 50 ĩngĩkaheanwo na thĩna ũcio ũthire number 2 tondũ ndĩrakĩmũthikĩrĩria maithia nĩ ngũrĩkia statement no president no akwenda gwĩkĩra igoti ndĩkĩndĩkie ngũmwĩra nona tũungumania tũtũ tũnini rĩ nĩ tũtũrehaga tũungumania tũngĩ very pregnant tũungumania tũtangĩiganĩra nginya mũrango ngwĩre ta rĩu rĩ president nĩ atwĩrĩire mĩtũngi ya ngasi cheap family ici ciothe nĩgetha andũ matige kũhũthĩra matige gũthũkia forest do you know president arĩ na kĩoneki kĩega no nĩ corruption ĩratũmire kaũndũ kau kage gũkinyanĩra na korwo nĩ wathomire ngathĩti ya ira ĩgakwĩra atĩrĩrĩ mbeca iria ciyĩtwo KPA na KRA na andũ kĩũmbe makahũrĩrĩria akaunti ciao more than 76 million what does that tell you it starts with 50 shillings kaũndũ gaka ka 50 kanini nĩ very important Gatweci ũndũ ũcio tarĩ ũndũ wa raithi mũno president rĩ angĩugire he is very powerful ũguo auga angĩugire corruption kuma mũthĩ ĩthire corruption ti ũguo reciria atĩ nĩ 50 kũrĩ na maũndũ kũrĩ system nyingĩ mũno cingĩrĩtio no nginya atũgũte kidogo ona toguo Wangeci ona toguo koguo ahe Matiang'i nĩ atĩrĩrĩ Kenyans rĩ ona mwĩroreri ũyũ ũratwĩrorera thaa ici rĩ nĩ harĩirie kũruta ihaki akinye gĩkĩro kĩu kĩngĩ atangĩkinyanĩria atĩrĩrĩ
ona wanyitwo etikira kurumirira mitaratara ona wina mahitia no ta riu ona thaa ici ri mundu anyitwo na matatu uguo ugire ri arathia akauria ndi na mitiri ndi na etatu haria mugukinyania no ko tangitigira wiigwe riri tige kuruta ihaki riri tutangigakinya hau ati Njoroge ndehariirie kuruta Wangeci ndehariirie kuruta mundu wa kuoya ni akaga no iko hena wa kuruta wa kwenda kaga Njoroge tutanauma hau keinde mwire ni ndi ngari ya matatu Nikuwa Singa. Kwa Nairobi. Shiga ni miheaga andu agwa twathie kumirora Wangeci mawatho kede mwire ona no ukage uguo no gucainira no ni ndimiheaga andu agwitu magekira maguta kuria mena maundu no ngari yo ri irathire ranyitwo kwaga mungururi ucio ndereba wa rute ngiri ararega ati againa tumatawa tutaitwega iratwaro borithi ndirera wakiri di igoti-ini ngari yo ona na ndereba ucio no eka wega muno iratwo igoti-ini irero iko inspection yako inspection ri marauga riu matawa ni mega wakiri aramuria kai marathondekirwo no tuko marauga riu ni murangota ri mwega ko ti compliant riu ri ni ndererie ndereba na ngira wakiri okorwo nguthira ngiri igana ni ona ndikare kio na ndikwendere kio ekio hau yonekana njega ki biu na ni ona no ndimene nginya gukwendi kweta NTSA ndimene mujire ni ha haria gutheka ki hega nona no ni riu ndenda riu kwoguo ni kacio ndirakwira ati I'm ready to go through anything no ndamenyete mundu ni ari andu ahinju andu mathomagwo mari ahinju reke matengeragio angiona thimu ya ndereba ri niki to ndereba no matatu gutinde hathie ndereba matatu hindi ya kuria kugira ni kwega ndanyitwo ndagutha nona actually niire ni mwandeithiriria tondu riri mundu uyo oka mucii ajira atiriri Kenya is being transformed to become a rich man's economy ati no itonga cingihota guthrive guku ta director uyu witu mwiritu uyu muthaka haha ri ni arenda kuingira industry iyo ya matatu kana DJ Rikiratha haha na ndari na ngiri iyo kana mbeca cia wakiri ni kuuga kiria kina raithi ni kuruta igana kana 50 tondu ni maratunyana borithi ni muratuia inyue andu aya ni maratuia koguo ria kwagiriire ni atirire inyue itikirai uria ndiramwira we na kiheo kio hutia thiini wake itikirai uria ndiramwira ni tutwike siria tuge atiriri kihonia kiria kiriho ni atiriri twike maundu uria kwagirire na njira imwe ya gwika maundu uria kwagirire ni ati ungumania ri wambagiriria nanie nawe na ungumania ni ukite ginya micii-ini wonage ginya mutumia no atigirwo shati ahure bathi cia muthe agikuhura tondu ndanatigirwo kindu tundu tunini maundu maya mothe magirwo korwo magirwo Wangeci no wageithio no wageithio na mundu etagwo Musa bin Diaspora arauga murano gakoraga mutumia ri andu hahure guo kiria gia kiuma nguo-ini aige ri he kiria igagira kindu kingigura na inyuĩ mwakiumirie mukono gamu tutware imashina ati zire queen no we oneagwo indo ona ni ngweterera uguo reke tucokererie mwena no gutigira mutumia mbeca niki by the way gutie mundu ndatigagirwo no yo nĩ cioyagwo nĩ borithi nĩ ũndũ wa matatũ ĩgatweci atumia aya maratigirwo mbeca niki na maratuika ati gender balance gender equity agenda atumia matangĩtigĩra reke tucenjie ngia atumia matangĩtigĩra nĩ maratigirwo maũndũ nĩ macenjetie Wangeci ũnyone kuma rĩa twĩrĩgaine maũndũ macenjetie simi after this kagĩkĩngĩkĩra mũthee ni thiĩ mũgĩtereta na thuri monie gĩkĩ reke tucenjie ngia tuthiĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na mutongoria wa bururi Mugathe Uhuru wa Kenyatta ni erega kuhingura thoko ya Karatina na thoko ye gituika ni kugairwo muingi wa kaunti ya Nyĩrĩ tongoretio ni atumia thoko na anake thoko iria irari hau mbere Karatina no kuracoka kuratuika ni kwagia maundu ngurani
maria maragiria na marehete githagathago mwena ucio undu wa mbere ni marehi maria mararihio mwena ucio na kiruga tukiambiriria kuringana na minister wa wonjoria thiine wa county ya Nyeri Kedi Mheshimiwa Kedi arauga ati inywe ni nyumo hetũkirie finance bill iria gathikite ati store ni 7,000 na 10,000 na deposit abotetere hau uthathaurire atumia na athuri aria mari karatina ati no inywe mungicenjia iuke 2,000 kana 3 iria mangihota mweri. Okay, koguo wa mbere njuge ni ngatho tondu muthuri mugathe Uhuru wa Kenyatta ni arokire na araruguria thoko iyo na atongoria itu ni makwenda magie na uigiriki tondu riu kuri andu me mathia makauga thoko ino ndiagire ni kurihwo no umari ku ni kumislead andu twagire no ko tukiaririria uria mari hihia ko me iguru mageni gucokio thi no gutiri handu na hamwe kana ni cinga kana ni kuthiina wa Nyeri ũngĩthii wĩre muonjoria ati ndakũrĩha igoti rĩa kanjũ nĩkũ nĩ kũhenia andũ na niĩ ndiendaga kũhenia niĩ ndetagĩra kĩhoto kĩa mũingĩ niĩ na niĩ ũhoro wa human rights ndambie kwarĩrĩria ndĩ mũndũ mũnini mũno koguo no twarĩrĩirie magoti me igũrũ tũnyihanyihie that is debatable no gũtirĩ mũndũ ona ũmwe thĩinĩ wa Nyeri wĩna biacara handũ atĩ ũthiĩ ũhenio nĩ mũndũ atĩ ndũkũruta igoti ũcio nĩ mũndũ ũrakũhenia kana ni MP kana ni MCA kana no ni arakuhenia igoti no nginya turute ona ine ndutaga nigetha tukurie itura ki litu kwoguo ri hau niho ngwenda kuga atiriri okorwo marĩhi me iguru ri taru MCA waku no eru no biro kana ni other MCA no biro iguka kuria thĩinĩ wa assembly na njuge taru kuringana na debate ya finance bill tukimiarĩrĩria ri kundu kumwe ni ukuigwa ni gugithiete ni gwathire gugicenjagio kumwe gukongerereka no andu manjigwa mahinyirirekite ithuĩ twi hau ta assembly guthondeka mawatho ti ma kuhinyiriria andu ama tuthurite ithuĩ twi hau ni undu wa hinya wa andu acio matuthurite koguo haya manjigwa makihinyiririka ni matwire nigetha no motion tukurehe kura thĩinĩ wa county assembly ya Nyeri twarĩrĩrio harĩa maraigwa mahinyiriirio tungika atia ningi tukaranĩria na executive tukamera atiriri itondu ithuĩ rĩu tuhana ta nithuĩ twĩgatagacĩ executive ni mwena uyu mwana ucio represent mwena uyu ni broker ciake ti broker we ndutige kwari uguo we wenda gutikia mwakire we njeruge no ni riri ithuĩ turi ni ithuĩ turi haha gatagati kunyitania andu aitu kai broker na ya kunyitithania rindu tutie kwa muri ahunjia ndakwira ithuĩ ti broker cia biũ no ni inyuĩ ni inyuĩ gataraca ni inyuĩ gataraca ni kwari ni mwaranĩrĩria walikuwa haha ithuĩ twi ndaraca akageithia bunge tatiga maundu macio we akageithia county government no aca ithuĩ twi ndaraca ta rĩu githĩ ndũronire iyo ona ngwĩcia ũrĩa nĩ agũtwĩkĩrĩra haha producer nĩ agũtwĩkĩrĩra ta rĩu iyo niĩ rĩ ndiratindire na gavana wodi yako ndimwĩtĩte wodi yako niki tondu ndi ndaraca ya executive ũrĩa mena mbeca na mũingĩ wa kwa kũrĩa wekire atia wathurire rĩu kuo kiugo nĩ ndaraca ti broker ndũkahũthĩre broker icio andũ acio magoka na tarĩu nguo gavana arokire gwakwa benefit irarĩ instantaneous kana irambia hau na rĩu hau niho niĩ ngoragwo na thĩna na atongoria tondu wa rĩrĩ we ni weka wega are ukoragwo wi ndaraca ni sorry ni ku divert ku ni gucokereria ukoragwo we no kauga governor arokire na irakorirwo instant aya maturaga na Ruto atangatanga ri mundu athinde agiuka kiuga handu mumenye atiriri deputy president tuoka haha turenda wikio no mundu no kuga ni mvua haitazuiria president Ruto kukua surely kai andu matangika koguo oguo niguo kwagiriire ta riu nigetha ona ngihana ngerekano ta mweri hari ndu mehua forest muradi witagwo wa Shagacisha irrigation project maraugite nginya makunyita contractor makauga ni umire na body ici ingi ciothe ni ciogire mai macio ni mega ni compliant no ria maigwe governor ni aroka ri mararokirie minister wa mai thibu kiroko maramwira riu ri ni we governor kari mutigatikire gwituhura muno oi ithuĩ ni turetikira contractor ni acoke site muradi uthi na mbere maundu macio ni mukuhingia mo tugicoka ndeke tukihari gatweci kuringana na atongoria kaunti ya Nyeri wa Ngeci kuratuika ati thoko ĩrĩa ũmenya ndĩakirwo na thirikari na mbeca cia kaunti yakirwo ni national government na kuringana na atongoria Nyeri marauga thirikari ya Nyeri nĩ kuonera onire kĩgombe kĩnoru kina mukamo mwega na iria rĩingĩ
maramenya mego kama menda gukama thakame woni waku ni uriku ni woni wakwa ni ati ngurugama na account ya Nyeri na nguga atiriri ndungi expect service hatari taxation na no issue ti taxation no ngiri mugwanja o mweri niho maruga ni nyingi the thing is na ni ngukwira na ngwire uma tondu Karinga ni arawochi Karinga korwo ari mechanic Nyeri kana Nderitu haria thoko ya Othaya mathondekaga ngari andu aya ni andu atongu muno na ni atongu tondu matirihaga taxes that is one thing ni aratakwa ni njoi matingira karagia riugo tondu ndimeraga na uri ungienda county yanyu na town yanyu ikorwo iri thakari you must give some money back to the county government kiria magiriro gwika ni atiriri magiriro go get into something we call a social contract makerana na county atiriri twamuhe ngiri mugwanja ri kioro nie ni ngahota kumikarira ni ngahota kuhura mai ndakihuthira mundu uyu roka kungurira indo ri ni ari wokaga in and out atari na thina ni ukunjikirira watchman ni ukorwo kwina thitima ati no nyendie kiroko no tuko angikorwo maundu macio mothe you can tick the boxes ni kuga ati it's okay to tax me no angikorwo woka kuoya mbeca nigetha mweshimiwa kiruga agathie White Sands Mombatha aregwo pa DM riu tukuga sha no anyita no angikorwo mataxwo nigetha thoko remain uri hana ati paint yagwa ikahakwo kwina mae matheru no nyue mae ta thoko twatwarirwo kuria gwitagwo Switzerland Geneva thoko ya mwingi yes uranyua mae uguo in a pub gutire mae ma dispenser kana shufa taking water in a public tap uguo niguo aya magituteithia na nie ingienda kuga atiriri mweshimiwa ni marugame na taxes icio for some time andu ni makuga ti okay but magirirwo kuonia muingi atiriri ni twoya mbeca ici no niguo twahũthĩra ingiuga atiriri mbeca icio ri kurihia mwendia wa nyanya ngiri mugwanja it's a lot of money thaici na ni omweri no based on what reke nyambe njari kwaria kurihia ngiri mugwanja ni mbeca nyingi mwendia wa nyanya wina ciana ni urakiona economy uri thiete iguru na ningire kuringana na kanjo ire ingi ciothe twanona ni Nairobi tuturaga turihite na turugaga maiha na mathugumo kuringana na maundu maria mothe twanona uria guthiaga na mbere because it's very delicate kukuria andu mana korwo thiini wa siasa tondu menyaga uri andu marenda kugeithio guoko nigetha matuike kanda ya moko riu ndumenyaga no ungiaririria waji kutoko nake gatweci ni arorete handu azoke ugiando degree your interest okaya aheandicike ahera uganyo tujoka tukoithwe Sudani ukenyitithania ngiri mugwanja ni nyingi kuringana na meri ngiri mugwanja ni fair sure kwa mwendia wanya kiugo kire nderuga ni riri no na inyu muri haha kana narrative kanja haha uguo ajikoni mwendia wanya nyatheri ringi no ni gutuga atiriri kaimara yo fada sigana ati ndathikiririe mundu wakwa kiugo kire nderuga ni giki ni ndiendaga kuruta wira na maundu ma gwiciriria na ndirakwira ni mwananchi ura wa hali athi na aria majui ni moyo uguo ucio ni we ngoro yakwa ngoragwo imunyitite atia koguo ri mheshimiwa Watson ri na kwehendia rega haha ri nwe MCA wa area iyo niyo facts ide cigie thoko arehe bunge aturehere assembly ngakorwo ndo wa mbere kumunyita ki baru koguo ikaria cio thoko iyo ya Karatina ni mete mheshimiwa Watson mamwire haha na haha na haha nituga tukihinyirire ni tuguka okorwo ni reviewing ona no tuthondeke watho wigi thoko iyo iri iti ndui twina uigirire ucio no to legislate watho wigi thoko ya Karatina iri iti reke tu ethimu na nigetha tukorwo tukimenya uria kurathi na mbere na andu makorwo makinyitanira na ithui hello gura ucio wathika we wa Karatina asa no Rikiratha kwa makoragwo thoko-ini iyo njiguite magikaya muno ni uria maragitwaru tuge baugeithirie Njoroge wa Kimani ndageithika muno na Kamau ndageithika baba na Kiruga thuku ndi mwega muno ene higa gasigakiuga atiri gitetera andu acio niguo ni maratorwo muno kosa ringi mundu ndagia tuindo tunini niguo na getio mbeca nyingi ni kwa hiyo maikare thi niguo mariririe na mone mubango ona okoto nginya murihia ati undu umwe niguo maigananirio marihi nigetha at least kira mundu arona ri niguo agatuika wa kuriha akona gia kuria na gia kuriha nyumba niguo maigananirio nigetha meteithie thengio muno ngura ni thengio mutinde wega asante ngura thank you mwingi na andu anyire muhure hello
Hello. Kuhana atia mundu mwarimu? Nĩ kwega mũno mũno ĩ. Karatina kwĩna thayũ. Ai na mwiki mũno na kariũa kega karokire. Ati murenda atia na thoko ĩyo? Rĩu andũ acio ndĩra me hau ndĩigua nĩte ingĩtonya hau ndĩmahũre iboko nyingĩ mũno. Ũka na Anaduta mũcibi. Tondũ andũ akaya nĩ matuĩte meteire mĩaka mĩingĩ thoko ĩyo. Nĩguo. Na rĩrĩa ĩharĩrĩria nĩ magatukane maithori. Tondũ mũndũ ũroka kwendia thũkũma ciake na kapito yake nĩ ciringi 400 rĩ. Toka mwĩ ciringi 7,000 rĩ. Nĩ kwani kũmare maroka gũtwerũrũkĩra. Nĩguo. Nĩ methemeka nĩ thimũ ĩngĩ ya kũrĩhia. Nĩguo. No matie kuga ati ciringi 7,000 akorotio makĩte. Nĩguo. Oguo andũ acio anyere kaunti maronire nĩ ng'ombe noru. Nĩguo. Moke makamena ng'ombe matatwĩrĩire. Makame thakame. Nĩ matige kũhinyĩrĩria Wanjikũ no mere cindano ya riko. Nĩguo. Thengio mwarimu. Gathecwo rĩrĩa nene. We gatheru. Wangosi. Kwanyu nĩ Karatina? Ukanya gatheru kuma kama ya ndeto rwa bũrai. Nĩguo. Andũ cirĩtwa rĩu rĩtagwo gatheru nĩ ũraigua nĩ rĩa kũrĩa Tetu biũ. Nĩguo. Andũ nyĩrĩ nĩkuo mũno wa gatheru maiguĩkaga mũno. Kĩmatetere thoko mũkwenda atĩa? Reke njuge atĩrĩ Wangosi yongĩtio one thirikari ĩterathaka nawe kana nĩ ĩterenda mũtũrĩre waku ũhike tondũ rĩrĩ. Mũndũ ũrĩa ũrendia tũnyanya Wangosi kwaria mana rĩngĩ nĩararĩha nyũmba wĩtĩtio 7,000 ma ndũngĩciona. Nĩguo. Thirikari ĩbatiĩ atongoria nĩ mabatiĩ maikare na andũ acio marie wega andũ a gwĩtio 7,000 rĩ. Nĩguo. Mbia icio irengwo maita merĩ. Nĩguo. Na okorwo nĩ ta igoti rĩ rĩharũrũkio nĩ atongoria cia kũu rĩrĩ. Nĩguo. Nĩguo nguona Wangosi na kwĩ wanyu nĩ njega mwena ũyũ witũ wa Kamae. Thank you. Kariũa nĩ karokio mwena ũyũ witũ wa Kamae. Thengiũ mũno na kwĩ wanyu igũrũ. Thank you. Tidia dayo. Thank you. Haya ndikio kaka hena thimu ĩngĩ. Ndikio kaka hena thimu ĩngĩ tuwe ya Catherine. Catherine. Mũrĩega Wangosi. Nĩ kwega mũno Catherine. Na nyuki nĩ kwega? Na nyuki nĩ kwega twokĩra wega na mwathani. Tugacokia ngatho. Rĩu Wangosi rĩ. Kũrĩ ũndũ athuri acio mararia na nĩ ũtũire ũhinyĩrĩirie ngoro yakwa. Nĩguo. Ũhoro wĩgiĩ corruption mabarabara. No twende president ĩke ũndũ. Tondũ thigari ũhoro wa kuoyaga mahaki na nĩ tũrakĩmarĩha taxi nĩ tũtinagio makarĩhwo rĩ. Nĩguo. Nĩ ũru moyaga matakũmaka. Nĩguo. Ũndũ ũcio nĩ mũru mũno mũno ũhoro wa mahaki wa corruption. Nĩguo. Na ndanathiĩ bũrũri wa nja na ngona ũrĩa gwĩkagwo okorwo nĩ gwĩkĩrwo kĩndũ ta CCTV barabara. Thigari gũcario mikakati ya ũrĩa kũngĩkwo igũrũ rĩgiĩ corruption tondũ ona ta rĩu mũrĩmo gwĩkagĩrwo CCTV thigari ikeherio barabara kana iria igũkorwo no cia kũrorwo ũhoro wa accident na ũhoro ta kanja koguo. Rĩu ũndũ ũcio nĩ mũru thirikari ĩcarie ũrĩa ĩngĩka ũhoro wĩgiĩ corruption barabara tondũ Matiang'i ndonire aria ũhoro wa thigari wa matatũ kũnyitwo no ndaririe ũhoro wa thigari no na rĩu nĩ mwena ũmwe ũrahinyĩrĩrio mwena ũyũ ũngĩ mwena ũyũ ũngĩ thigari nĩcio irĩ na power. Nĩguo Catherine. Thank you mũno ndũgĩtindie thayo na ũgeithanie na nyuki. Thank you Catherine. Nĩ ngatho mũno na Wangosi nĩ hĩndĩ atwĩrĩgaine nĩ ndacokia ngatho ndwarĩ na ero yakora rĩu ndĩguo kiuga hello hello no hakũnjambia Njoroge. Wangosi nĩ ngũkenio mũno nĩ madam ũcio gwĩtwo Catherine na Catherine no njuge ũthiĩ hau IBC ũrĩe breakfast ĩtagwo best hau hakuhĩ stage best ĩkoragwo ni na M-Pesa ndĩnayo pay bill ĩtagwo bacon eggs ĩkoragwo ĩrĩ kĩ sausage na kĩ niĩ nĩ ndakenio mũno nĩ ũguaria tondũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ andũ aingĩ nĩ ahinyĩrĩrĩku no matirona kamweke ga kwaria tigai kororaga atĩ ngari ciegwa mũkauga nĩ ngari njũru ngari icio cikoragwo cireketio cigathiĩ barabara-inĩ no borithi aya aitũ koguo kaũndũ gaka ga gwĩkaga maũndũ ni jack gwĩka kaũndũ kũndũ kwĩna ũndũ wa happen kaũndũ gaka kagĩrĩirwo gũkorwo gagĩthiĩ na mbere. But of most importance harĩ ũndũ ũmwe ndĩrenda kũhinyĩrĩria mũno tondũ hau niĩ nĩ njokeraga na ngacokera kaingĩ mũno atongoria especially arĩa athure ta ithuĩ tukoragwo twĩ product ya mwananchi wa kawaida na ndĩrenda kũhinyĩrĩria mũno ũhoro ũcio wa thoko ya Karatina okorwo he handũ andũ marahinyĩrĩrĩka na ndĩrenda kuuga ũguo wega tondũ
ona ndauma hane ngwaria na mheshimiwa Elio ni munata wakwa muno mheshimiwa Watson niewe mawoni ma andu acio ndauga twina uigiriki ta assembly wa ku legislate ona ko ni mawatho megie assembly ukiria thoko yo riki nigetha riri county government mari himane gukwekirihia ri ndikahinyiriria mwana icio ri nona ko gutikage mundu tondu ringi nyire itu kire kimithukagia muno kwendaga kurehe oteti in everything kaundu-ini gothe tatweci no afunda tutiguanaga ndamwira na afunda yake ni kumaguru you know ni tutige bara icio tuikare thi to discuss objectively tuteithie Wanjiku tukirora ndungiri thoko ino ni indo cia urimi na nditanyitwo guteithia andu akaratira ni county ya Nyeri yothe na agriculture ni devolved hihi ta bunge ni maundu mariku mwikite niguo gutigirira thirikari ya county ya Nyeri ni yahaririria muingi wa mwena ucio muingi waguo ni arimi gutigirira makiri na indo cia gu supply thoko ona mundu ucio akihote gukinyukia makinya meri muturire-ini wake uria gwikite uhoro wa mani atiriri thoko ni hingo rahingurirwo na natwitiritwo ni kuhingurwo koguo ri undu ni ukoragwo ukihota kwaririka wega ugithie na mbere koguo tutoni na hingurirwo ri uria tungihota gwika ta assembly nigetha tuteithiriria arimi gwitu Nyeri mahote kunika ni thoko eyo nitugwika atia nitugwika otherwise thingera ukajiria maundu maingira no iwone ikiritu aria my brother ogi but kiugo giakwa kire na ngoro yakwa hari eri ni ati undu wothe positive tungika wa guteithia mwananchi wa kawaida thini wa Nyeri itu ni ngoragwo ndi na mbemo yagu na kuo maundu maya mothe makubatara tukorwo tukiaririria kana tukihitukia kwa thini wa assembly nigetha makugacirithia thoko eyo nitugwika tugika hihi wagaci tuta sorry tugicokereria hariwe hihi gatweci kuona tarete kwagire gwikwo ku empower murimi wa Nyeri murimi ni agire guteithiririo uria kungihotekeka no thirikari ri ni agire gukorwo itaneka undu ri igakorwo ni maramba kwaraniria tari gukorwo ni uronire na ni njui urari oguku last week but one he thoko cia momorirwo haria Chaka na cia momorirwo ni andu metagwo Kena makimomora ginya abolition block kana Kioro haria atumia acio mathiaga na mamomora thoko ya Chaka itari irarika macoke oho mahuthire mbeca cia muingi makirehe mbeca cia muingi makimera atiriri tuntrathukirie ri thiei muthondeke haria but it follows that is our taxes icio ni mbeca citu koguo ni uri ngienda ni atiriri thirikari ino itigage gutengera riria gwatuka igakorwo gwe na mubango ikira andu aya ri ni mwakite barabara-ini no mume haha muthie haria in maybe 6 or 7 months no ti kumomora mucoke mukarehe mbeca na number 2 atetia ya itu ni matuteithie thoko teo ya Chakari irike o narua o ria kwahotekeka magacini ria andu Nyeri ni ni kwenda nona ni koragwo na andu na Nyandarua ri makoragwo maumite Nyeri aiki nikio makoragwo aya thaka muno ni Nyeri aya Nyeri riu agigatwira nigetha tucoke cikari gwiciria thoko ni ikoragwo na mbeca nyingi muno riu thoko cia Nyandarua itire cia hingurwo nona haria thoko mjinga makinya manini hena thoko ndire ya hingurwo ni niki thoko icio ni igucanagirio tondu thoko ni ikoragwo na mbeca nyingi muno revenue ria rogotagwo thoko-ini ni mbeca nyingi muno ni kwi cartels magucanagiria nigetha marie mbeca icio thoko ya Nyeri ni nene muno nginya Africa kwae gukorwo kwina cartels macorete marie thoko iyo na mariage andu Wanjiku wa Nyeri nie ingiuria atiriri mbeca icio maratara ri maikaranie na andu a thoko mamete mucemanio mamere twetia 7,000 mukoragwo muri andu aya ciguka mbeca ici ngiri milioni 1 ri turikaga mbeca ici turikaga uguo no ti kumera atiriri murehe 7,000 no ko maramera 7,000 nigetha maremwo amwe atongoria cio Nyeri meyoere thoko icio tondu Wanjiku kurerwo kana huri biacara mega tu mwena ucio reke tuke ciga tumenye ciga ni atia kurathie na mbere turorete kuinuka na no tukienda gukimenya nginyanagia hau turiri andu aciga no gukimarwirira nginya ciga nyabe njuge ni njokirie mwathani ngatho muno tondu thiku nini thiu ni ndathire okuria kwa gavana wa abici na ngikimwira no nyende oke atucerere thini wa itura ritu ria Ciga na muthenya wa iyo kuma kiroko nginya hwaini twarikirio tuku ni ndanyitire ugeni gavana wa Nyeri Mheshimiwa Mutahi wa Kahiga na ndimucokerie ngatho muno tondu tanuthu
kana makiria ya nuthu ya thirikari yake yatindire cinga na twahotire guthie mabarabara-ini maria maraku kana kuria marenda gwaku na twathire sub location ciothe cia cinga na ndakenia muno tondu nyingi no ahotire thiini wa kuria nyumite itura ritu ni turarucite mutumia umwe bitagwo nyina wa Gacau na no ndirakimera pole ni undu wa cancer na twathire nginya kuna governor na DC tondu ndaithite ngera DC ona kenwe gatujoin tuwa-ini undu national government na county government irutaga wira hamwe na twahotire guthie nginya mathiko-ini macio na governor agikira nginya andu mitaratara iria thirikari ya county ireka ya kuhurana na cancer na cancer center iria irakenda guthondekwo kuria Nyeri na andu ni magikena muno kwoguo ni ndira gucokia ngatho tondu riu toguo ngumwiraga okorwo to mai macio ma irrigation metagwo macangacica kuringana na uhoro wa tueo riu ni mara andu acio maretikirire itangi riu riakwo na mai macio ma gukorwo magiteithia andu ta 10,000 plus thiini wa itura ria Cinda ni undu wa kurimaga na ki na mai okorwo ni to uhoro wa mathibitari tariu he thibitari imwe turaga haria Karuthi itahinguritwo ni ndiku ti hingure gavana aroka hau aruga thibitari iyo no nginya hingurirwo andu aki aitura riu okorwo ni barabara tariu gwi contractor amwe maheirwo wira wa guthondeka bara kilomita 2 tu ugakora maroka makale malema ni ugu cia ni ukorwo ya mamenyerete makale malema hani magaita tumahiga twiri hau uguo riu gavana tondu ni ndiratwite negenete muno ni bara icio temwite gwica mugure nengere haria kariko kuringa ruruguti aciona akiuria hihi kwanza no makorwo marihitwo akirwo matikirihitwo akiuga matikarihwo na no nginya tumaingate wira matiko guku matigacoke kuheo wira na bara ino ni tukuhe contractor mwega ukarikia ki bara kwoguo ni twahotie guthie kundu kuingi muno kwi bara iri kuria Giathaimu kuringa Kariko kwi bara ingi na kuria cietagwo cia Gumba gavana aingiririe kundu kirathi kingi kuu cia ECD nona haria Kagica matawa kwanza kengwira andu ni mahinyagiririo muno matawa hau mieri iri ma security Kagica market na market nene biũ matuire matagwakana riu no minister wa infrastructure ule ukora warugamiririo maundu maciari hau gavana akiuga arenda wiki imwe githira tawa macio makoma gikatia makiona na akiuga hau Kagica na ona gwikirwo mahi na no nyende kumenya atiriri gatweci mundu uria turetikiririe kugeithanithia andu moko tu no Uhuru ndugetikire guthi kuheo wira wa ndireke guteithia maidia ndirageithio ni mundu na undu uria wamakia haha na ni ngenire muno waria kaundu kau handshake ya guku ne njega njitagwo maingi kaundu karia uririe ri uririe atiriri no muhaka tweterere nginya tucererwo ni munene fulani nigetha enyeji maheo service na kiuria kiu ni kiuria kiega muno Kenyans tutiagiriire gweterera nginya governor agacera kana MCA ena powers na ni agirirwo kuhimbirio guo tondu is a legislator mundu ni mundu munene kogu atwara mateta make kuria ri ni athikiririo koro ni thoko teyo ri why do you pay for an infrastructure tariu ri tondu mwarie horo wa Nyeri ri ndimuhe example minister wa energy Keter erega guthie Nyeri ene owe makirie thitima kilomita ta 3 kuma airport iyo ya Nyeri no marihite contractor agekira thitima street lighting kuma junction ya Brookside guka ginya Nyarifo no thitima citiakanaga hau riu ni kuraiyirwo waya cia thitima na lamps niki tondu contractor haha ri arende eke wira faster aikio kiria raikio no thitima matirakia so what is the benefit contractor ariho no Mukenya wa kawaida ri service day na mukinyira otogwa ratwira kwina tawa no matirakia contractor ariho nigetha unengere mbeca cia kwenda kira muraiguithanirie yes very sad Mukenya ni araumia we are paying for taxes tareuri thibitari na nie no nyende kiruga thuku tondu we haha thibitari cia Nyeri uthio umenye niki ndagitari matarathie wira 8 to 5 niki tariu ni kiruga thuku agirirwo guthondeka legislation ya kuga atiriri ndagitari wothe wa Nyeri a practicing doctor in Nyeri cannot have a licensed clinic in Nyeri ni mathi makarute wira kundu kungi no matikorage wira gwitu magathi guturigita ho hau ndona mathani mathirite ndirenda tukorwo tukirikiriria tafarira na nigetha tukorwo tukiingira ngona DJ Ricky Wayne harire nigetha tuingire tuine uyu ni akenaga ni kuina muno na kuria Nyeri gutiri rwimbo ka kuinira ni gukonde mwiroreri riu ri kiugo kia mwisho kiruga
na nä rageithio nä andå aingä må no ndona popular må no nä jesu musa ndå wä Musa bin diaspora arauga må rarä nake anga St Patrick nä akå geithia mwarimå jamano turarä na St Patrick nä tåthiä na mbere nä ndaigua ndä na ndoo cia ngå gwetha twauma haha å nengere ndä mä hä tå kä re Wanjiko wa mwario nä wegeithio nä andå aingä må no rä u kå rä a cinga nä onekana atuä ka popular må no no wega thank you kiugo kä a må ico koguo niä kiugo gä akwa kwä må ikari wa kå rä a gwitå cinga kabisa hau no nginya ä na nä mwä basarä nä tå rongereire wiki ä mwe nä irongereirwo wiki ä mwe nä mwä tå tina ordered administrator no ndä raugire wä ra å cio wa basarä må gä å ke harä a wabici bomu irä hau må ihå rie na må cokie by next week niä cingå ra ndä mwä raga gå tirä må ndå ona å mwe tå getä kä ria ahinyä rä ria itå ra rä u ritå gå tirä ndururu yanyu getä kä ria ä gaä å rä a gå tagä rä ire inyuä nä inyuane nä akwa nä guo ndä mwä raga tiguo gatwe cirauga haha atä niä niä ndä ndungata ya andå acio kuoguo andå aitå twä hamwe må no twathiä harä a gå thika mwanake wä tagwo gacerå hetagwo kä rä ti wagä kinya kå ndå kä geithania no gå geithania asanteni sana na we nä CNN we å kinyie å guo arie gä kå yå CNN nä takä rä igå rå wa kameme nä kä rå honge rwa gä kå yå thä na nä twatua rä u ndakauma kameme no rä u gä thå ngå kidogo twara gä kå yå iganai na mwana å rä å ngä marä erä rä aya erä rä rä u nä thauti icio cia korwo no tuonane na inyuä ndä må tarä rie wä ra å rä a ndutä te kå ruta eleo mwaigua yume å guo yauma no må menye mwarimå wakwa wa gä thå ngå nä arutä te wä ra arä kä o ngå hå rä ire karå hä ä njiguire uga no nanake wangeci nä ndenda kwä raga wega ugaga mbetene tå tibiti tu arauga atwahanaga tarä thara warä aga nä ngå muoria å yå mwanake twanahoera jibanji nake ha jesu nä mwathani ngai jesu rä jesu nä mwathani ciugo cia må ico gatwe tondå tå thiä te rwä mbo-inä ndä o na wangeci thengio må no mweroreri wa tv ä no thaka ya kameme nä twakena må no kå gä a tabarä ra ä no na thengio wa ngeci nä kå nyonania na bwana Njoroge haha na amå kä rai ngeithi å må thä ndiå nä kä andå maratå ma ngeithi å guo kuma må ciä wa kå rä a må kå rå-inä må kawa må nene må no wetagwo KK restaurant hau hakuä na Locots na Badea må rä ithi harä a hakuä na othaya stage ngeithi icio nä cianyu niä ngä rä kä rä ria ngwenda kwä ra mwäroreri atä rä rä wiki ä no tå rarä na World Diabetes Day na nä wega kwaga gweterera nginya rä rä a å kaigua å takå igua wega no nyende gå kå hoya na gä tä o å gathiaga å kathimwo cukari waku å kamenya cukari waku hana atä hihi ona å rahä tania na andå nyå mba må tumia akahä tania na må thee na nä gacukari karambatä ra atakomenya tå tigä gweterera nginya å rigiti å rehe thä na thiä å thimä rwo mbere nä getha tuonanagä re ga TV-inä gaka gaitå gathaka wangeci na Njoroge na kwenda kwanyu he icio ya kahåni kä rä gakå nyitwo kå rä a må kå rå-inä kahå rä two kahå rwo some of my colleagues magä thiä gä nä gatwarwo children home rä u ningä twaigua gatwarä two borithi atä nä karä pä te anga nä kena riboti ĩyo nĩ tũkũmĩerora thutha-inĩ tondũ igoti-inĩ na nĩ ndũrarĩragia ũhoro ũcio na ndũng'ũ nyoro hwaĩ no ningĩ mwana-rĩ andũ mamenyage ũndũ ũmwe to nĩ nditindaga ngĩmaka icio ya mwana mũmenye ũngĩkorwo mũrahinyĩrĩria mwana no nginya agitĩrwo kũringana na kwagĩrĩire haya tũthiĩte kwa ngeci aya rĩ nũĩ nĩ marega gũkĩgeithia atumia ao ndiũĩ kana makiumire marima aya by the way niĩ nĩ hikanĩtie na tarĩki 1 Dithemba rĩ nĩ ngamatwarĩra kĩrĩa ndigĩtie tarĩki 1 Dithemba by thaa 7 ndigakorwo na thiirĩ wa mũndũ mũtumia wakwa etagwo Karo Mũgore akoragwo thibitarĩ ya Othaya na nĩ njũĩ harĩ outpatient nĩ marerorera na nĩ makena ndamageithia othe nĩ weka wega nĩ gũtũririkania mũngĩathiĩ kwanũrwo mũtumia wakwa arĩ harĩa ũrĩ na enda kũgeithia tiga kuga harĩa ũrĩ etagwo ako kwa wallet bado fungua wallet ndũĩ rĩu naguo ũhoro wa atumia ndũngĩtinda ũgĩũka twathiĩ abetige kei ndĩmwĩre twathiĩ Thanksgiving yakwa mweri 9 githĩ mũtiugire nĩ mũgoka ona githĩ ndigwire mũkiuga mũhota kũmĩrehera ibuka meme
aya nio maratutunya andu ni ageithie mundu kiroga tiga we ndugathingiririo gatweci ni nyonire uyu ri ndangeiga thiri citu muno yari mundu nio maratutunya andu angi ageithie mundu uga mutumia wakwa ari hari mageithio no ko mageithio na korwo no atano kijumla ukari fujo we yakwa ukameta ri wahota guitokio no Tuwacokie ngatho gatweci tuwacokie ngatho nĩ ũndũ wa kũguũka nĩ twambe tũkunyĩrwo karwĩmbo hanini rĩu rĩ nĩ twacokie ngatho gatweci nĩ twacokie ngatho cinga nĩ ũndũ wanyu gũka Ngai wa muoyo mũrathime nĩ ũndũ wa gũkĩra tene gũka kwaranĩria kuma Nyĩrĩ gũka haha nĩ wendo mũnene kũrĩ andũ arĩa othe maramwĩrorera nĩ thengio mũno mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ tũrathiĩ kũrĩ DJ Ricky Wayne na nĩgetha tũkorwo tondũ aya ũthaya gũtikoragwo rwĩmbo kũu kwao twambe tũine kidogo wĩ wa bata matikunyĩrwo rwa Gĩkũyũ na rĩu rĩ rũtirĩ na ikinya inene ikinya rĩa